O ta mũroti ũrĩa ũrotaga iroto ciake, Ngavana wa kaunti ya Kiambu Fendnard Waititu ena mwihoko kiroto gĩa gũkinya wabici-ini gĩgũkinyanĩra ica ikuhi maciira marĩa mamugumiire ma kungumania mbeca cia kaunti ĩno mathira, ũndũ ũrĩa ũkũmũhotithia gũcokia mahinya ta marĩa arĩ namo hau kabere. No mũgũcoka wĩra na rĩu mabutitwo nĩ Nyoro mũmenye mũgũcoka kĩ tondũ nĩ Ngabana nĩ ndiramwandĩkire na nĩ Ngabana na mwagĩrĩire kwandĩkwo tondũ mũrandũ wake Kiambu gũtirĩ mũndũ wandĩkirwo Kiambu by mistake. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ CC wa andũ ethĩ na mathako Karungo wa Thang'wa, ũrĩa onake ũkoretwo agĩtongio ihuhũkanio na makũmbĩ ma gĩũteti, akiuga ũteti na ngucanio icio ũtongoria kaunti-inĩ ĩno nĩguo ũtũmĩte kwage na maũndũ ma ũthii wa na mbere, akĩmũrĩka mbunge ya Kiambu nĩ kwaga kũhũthĩra kĩhoto na waragania wĩra-inĩ wao. Ona arĩa matigithĩtio wĩra tondũ kũrania kidogo kũrĩa kaunti ukaheo marũa mandĩkwo thate wa mbere mũciĩ. Haha hena andũ mahetwo thikũ naite Ngabana nĩgetha mambe meherere mũndũ ũrenda kwĩhang'ĩra. Tũrarĩ gũkũ rĩrĩa Uhuru arathiaga hegi na Ruto na Ngai areheria kĩrĩma kĩrĩkũ. Ona kĩa Waititu rĩ no gĩgũthira andũ aitũ. Waititu akĩerũhagia mwĩhoko wake wa gũcoka gacũmbĩrĩ-inĩ gwa ũtongoria wa kaunti ya Kiambu. Mbunge ya kaunti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra makĩria irore 200,000 cia kwendekithia ahagũrwo. Gĩcunjĩ kĩa ambunge a Kiambu gĩkĩhĩta gũtigĩrĩra mũbango ũcio nĩ wanjĩrĩrie mwaka tũrorete na wakinyanĩra. Mũnini wa Ngavana James Nyoro nĩ akĩtĩtĩrithĩtie atĩ kũngĩkinyanĩra atĩ Waititu nĩ acoka wabici no kĩbarĩ gĩake agakũnja tondũ augite nĩ aremetwo nĩ kũrutithania wĩra na mũnene wake. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kuona kana nyota ya atongoria ya gũcokereria wabici-inĩ ciao nĩ gũthira, gũkĩririkanwo gũkinya rĩu Kiambu ndĩrĩ na mbũndi nginyanĩru ya kwandĩka aruti wĩra. Ngĩribotera Nyoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.